Gatuge ũrĩa mũthũngũ augĩte kaĩ gũtaũra ndĩramenya ndirĩ ti ũrĩa ngui ĩigana gũkoragwo na bata mbara-inĩ nĩ ũngui ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngu wa ngui ũrĩa no nĩ ũguo ũrega nĩ ũrũrũ mũguĩ rĩ mũguĩ ũkoragwo ũrĩ ũrũrũ andũ arĩa othe na nĩ njũĩ tũrakĩrĩ mwena ũmwe na mũthuri ũyũ mũrata wakwa, my esteemed senior counsel, ndĩmwĩte ũguo na rĩu marĩtagwo King's Counsel. Rĩu they are officially King's Counsel. They are no longer queens. The queen is dead. Mũndũ wothe ũrarũgamaga na Ruto kũngĩkinya nĩ Raila ũrahotanĩte macoke mambie kũrũga o rĩmwe matiarĩ a Ruto. Now that Ruto nĩ ũrahotanire rĩ, andũ arĩa othe na angĩ nĩrona nĩ athuri akũrũ tũngĩta guka rĩ, marambĩrĩria kwĩ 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 mũgate ũikĩtio cai-inĩ ũrĩa ũhũthaga rĩ, arehũthia agacoka kũrĩ Ruto. Kĩũria kĩrĩa kĩho nĩ rĩrĩ, the president, His Excellency Ruto, and his government, ti andũ akĩu nĩ moĩ andũ arĩa mararĩ mwena ũcio ũngĩ na nĩo marageria kuga atĩrĩrĩ, let them play their role in the opposition. Either you are in parliament or you are out of parliament, play your role in opposition. Tiga gũthiĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ we wa Ruto mũno, tiga gũthiĩ kwĩyendithĩrĩria ona kwĩragwo atĩrĩrĩ na ndikwaria ũguo kĩrĩra nĩ ũrathoni ona andũ a mona ndĩkĩmete ndogo ndogo rĩ, no makĩrĩ itĩo. Ĩ, tiga gwĩtua ndogo ndogo atĩ wĩregi. Okay, kũgĩtagwo ciĩrũnde. Ona ciĩrũnde rĩ, nĩ cibataraga kwarĩrio cigĩkerũnda. Ĩ, no ũngĩkorwo atĩ wakuona ĩrũnda rĩ, rĩu ũkĩmenya we nĩ gũthiĩ ũreka atĩa. Acio ũrona magĩthiĩ kwĩrũnda mbere yake rĩ, you know it is wrong. Na tuge principles in politics is the supreme thing. Siasa nona business ĩragwo atĩrĩ, business is about tact. No ũkĩhũra biacara no nginya ũkorwo wĩ mũgĩ mũno, naguo siasa ti ũgĩ mũno, nĩ kĩndũ gĩetirwo principle, mĩrũgamo. Ũrũgamĩire ha? Na kũrũgama kũu gwaku ũmũthĩ no gũkorwo gwĩ kũru, no rũciũ gwakorwo gwĩ kwega. Kũrũgama gwaku ũmũthĩ no gũkorwo gwĩ kwega, no kũrũgama no gwakorwo gwĩ kũru kĩ rũciũ. Ti wega ũmaraya wa siasa kũgĩa na kanya bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, tondũ rĩrĩ ona MP no taguo andũ arĩa mararũgamaga nawe mahotwo rĩ, makarũga na kũrĩ mũndũ ũrĩa mararĩ nawe. Mũreciria mũndũ ũcio nĩ mũkĩgu? Gavana ũrĩa mũracapotaga rĩ, agwa rĩ, mwarũga kũrĩ ũcio wĩho atĩ nĩguo mũheo gĩa kũrĩa rĩ, mũreciria nĩ mũkĩgu? Ithe ndarona? Ena andũ ake onake. Ithe nake ndaragiũkĩte na andũ ake. Koguo nĩ wega tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ ngĩrĩkia na ciugo ici ciarĩ cia mũthuri wetagwo Mahatma Gandhi, arĩ wakiri ta mũthuri mũrata wakwa haha. Oigire atĩrĩrĩ, there are seven social sins in any society, atĩ nĩ kũrĩ mahĩtia seven cardinal, mahĩtia mũgwanja marĩa manene mũno: wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, wa gatano, wa gatandatũ, wa mũgwanja. Wa mũgwanja nĩguo ngũgweta. Oigire politics without principle, atĩ siasa citarĩ mĩrũga Mĩrũgamo. Nĩ mehia manene mũno thĩinĩ wa thĩ, na no akiugĩte mangĩ magĩtagwo worship without sacrifice. Ĩ, ndũkanathiĩ gũthathaiya ũtehothete. Ĩ, ndũngĩthathaiya ũtehothe. Nĩ ndĩũka gũthomithia mau mangĩ matano. Aha, sawa, nĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũmathoma kahora kahora. Na nĩgetha twambe tũcokererie na tũthiĩ kũrĩa mwena wa Ngeretha nini, nĩgetha wakiri nĩ njũĩ nĩ aragĩkorirwo agĩkĩrorera igongona rĩa gũkĩhurũkia queen, na tũgĩthiĩ na mbere nawe no ũkorwo wĩna kanya ũkorwo ũgĩcangĩra thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa tũkĩrĩ nayo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Thank you, Rispa wa Ris Foundation uga ngeithĩria wakiri na Zack, nĩ ndamageithia mũno. Twageithĩka. Mwageithia mũno. Twageithĩka makĩria. mũno, asante. Thank you mũno. Hena andũ angĩ makĩarahũkire tene maroria kaĩ itarakĩmatambũra ũmũthĩ ta mũndũ Ngecu wa Mandacu nĩ amũgeithia. Twageithĩka mũno. Ndageithĩka, ndamuonaga Sunday ĩyo haha. Amũgeithia mũno makĩria na kanda ĩtagwo Charles wa kũrĩa No maitũ nĩ mega, no wega twĩre Ngecu. Ĩĩ. Niĩ ndarora Na nĩ araruta wĩra mwega. Ah, thank you, thank you mũno makĩria. Mũndagĩtarĩ wa Mandacu no akĩigua no matingĩkĩaga andũ erĩ mangĩteithia. Makĩũĩ maũndũ mahoto kũrĩa maũndũ mahotomeire. Nĩ wega mũno makĩria. Ndĩragomba kũmenyithania na mũtu wa ngima wa Tupike Maize Meal. Rĩu ndeto riko nĩ cenjetie tondũ kwĩna mũtu ũraruga ngima ĩtarabatara gũtinda ĩgĩkũrĩra mahinda ma gĩtoero. Mũtu wa ngima wa Tupike Maize Meal ũraruga ngima ĩna cama mũno makĩria. Tupike Grade 1 Sifted Maize Meal nĩ hũthũ mũno kũruga ngima na wĩna kĩrĩa gĩothe mĩĩrĩ itũ ĩrabatara nĩguo ĩkorwo ĩkĩgĩa na hinya. Ngima nĩ ya mũtu wa Tupike. Ũngĩenda gũcenjia maũndũ gwaku riko harĩa mũciĩ gwaku, no nginya ũgarũrĩre ũhoro wĩgiĩ mũrugĩre na nĩ kũruga ngima na mũtu wa Tupike. Mũtu ũyũ wonekanaga kũ? Ũrĩkũ? Nĩ thĩinĩ kana wonekanaga nduka-inĩ na supermarket ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Watonya hau ũkiuma ũgũkorwo ũgwete mũtu wa Tupike. Twarie rũciũ igũrũ rĩgiĩ moimĩrĩra. Nĩ wega ngũririkania hetũka-inĩ kĩrĩ ithaa rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ nĩ gũkorwo gĩkũnengereria 300,000, na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria, nĩ kũhĩtũkĩra Mpesa paybill number 570 3131, akaunti nĩ mũkwandĩka kiugo jaza, wĩkĩre 99 tu na wĩhotanĩre 300,000 thimũ-inĩ yaku na ihenya. Nayo nĩ kũhĩtũkĩra paybill number 570 3131, akaunti nĩ mwandĩka kiugo jaza, wĩkĩre 99. Hatarĩ nganja korwo rĩ ũmwe wa arĩa magũkorwo makĩhotanĩra ciringi 300,000 tũkĩinĩkĩrĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ. Koguo tamirithĩtie ngwĩra ndatigaga kũhanda, thiĩ na mbere kũgeria mũnyaka waku, kwaga gũkorwo nĩ ũgũkorwo wĩ mũhotani wa ciringi 300,000 thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ. Wakiri, tũcokererie tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Ngeretha. Tũtegũkĩaria maũndũ maingĩ ma mbathi makĩ rĩrarĩ igongona, rĩrarĩ inene mũno rĩa kũhurũkia Queen. Rĩrarĩ igongona rĩnene mũno, na no mũhaka tũmenye nĩ igongona rĩrarĩ na tradition nyingĩ mũno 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 cia western, na nĩ igongona andũ aingĩ mahota hihi kwaga kũmenya. Rĩrarĩ igongona very simple but very straightforward. Hihi andũ mahota kwaga gũtaũkwo ũguo ndauga, tondũ nĩ igongona rĩratekire time nene mũno. Na kũringana tũkĩaria hĩndĩ ĩrĩa ndakinya tũkuga na producers aka atĩ much of time ĩrĩa ĩratekire yarĩ ya procession, but in terms of kũrĩ queen, ĩrarĩ igongona very short one, na nĩ rĩragĩkirwo wega. May the queen rest in peace. Na nĩ ũronire gĩtĩo kĩrĩa gĩkoragwo kĩhetwo queen nginya hĩndĩ ĩrĩa ahotire kũhurũka. Maugire ahurũka toro-inĩ na thayũ, compare na ũrĩa ithuĩ gũkũ mũndũ agĩkua gĩtiritagwo. So I think no tũkĩmũica ahurũke wega na tũhote nginya gũkĩendithĩria king na mwanake success. Nĩ ũkũririkana maratongoria hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ ya kũrĩa ũguo mwena wa UK and the Great Britain na European Union matarahota gũtaũkwo mũno rika rĩu na ũtongoria wa monarchy. Koguo tũngĩmwendithĩria wega, nĩ ihinda rĩritũ, rĩritũ mũno, to kwa bũrũri ũcio, nginya bũrũri na mabũrũri ma thĩ. Nĩ kũiga thaa ici twĩna global inflation ĩrĩa ĩrathiĩ 10%. So the best we can say nĩ tũmwish all the best na Queen Lucky akĩhurũke. Ararĩ na significant nene mũno harĩ bũrũri wa Kenya. Atangathirwo arĩ queen arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya okĩte icera. Nĩ kũririkana tũkoragwo among over 40 states cikoragwo under Commonwealth. Koguo significant itũ harĩ queen na the royal family nĩ nene mũno, and majorly the monarchy, nĩ kũririkana nĩo matwathire part of gũkorwo tũgĩthiĩ na mbathi. As much as andũ no makĩrore hihi African state kana atongoria bũrũri ũrĩa mũndũ angĩkĩrora, is also he mũndũ angĩkiuga akĩrore na ritho rĩa atĩ it's an extension of colonization kana ũrĩa Ngeretha na arĩa angĩ magĩtuonaga. But of course tũtigũgĩ-push argument ĩyo for the purpose ya kũ-respect igongona rĩa ira. Thank you, waziri. Ma president mataratarika mararĩ kũrĩa mwena wa Ngeretha mũthenya wa ira, na gũkonania ũhoro wĩgiĩ ona gũtĩĩka na ũnene. Ndiũĩ kana nĩ nguga nĩ wa queen kana nĩ ũnene wa Ngeretha ũrĩa ũrarehete andũ acio othe hamwe. Nĩ tuge nĩ Ngeretha ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ queen, the head of the Commonwealth. Na njuge atĩrĩ, kiugo kĩu mũthuri agweta, korwo nĩ tũrĩ itĩo na nĩkĩo tũkaga rũcinĩ kũgeria no tũkire. Nĩ njĩra andũ atĩrĩrĩ, no tũkire, we could as well be quiet, tũthiĩ na mbere na maũndũ mangĩ. No nĩ twendaga kuga atĩrĩrĩ, tũngĩthiĩ na mbere na kwaria rĩ, kwaria nĩ kwendana na ti gũtua cira. Andũ makĩaria matikorwo magĩtua cira. Korwo no tũthiĩ na mbere na kwaria igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa tũragerera o ũrĩa tũrakũra rĩ, tũgũthondeka maũndũ njiarwa citũ rĩ. Ithuĩ ndũkĩrĩ maina wa kĩhumo, kĩhumo wa maina rĩ, oka rĩ, agakora maũndũ me megega. Okorwo nĩ gĩtĩ ta gĩkĩ rĩ, twakĩrora na twagĩthondeka rĩ, agakora gĩkĩega. Ndĩrauga ũguo tondũ wa rĩrĩ, korwo nĩ tũrĩ itĩo as African states na andũ aitũ, no to improve their public transport. Wona andũ magĩthaka itherũ-inĩ rĩ, na ndeciria no itherũ. I don't think they are serious, eh? No ngĩona andũ magĩthaka na itherũ rĩa mbathi ĩyo rĩ, mbathi ĩyo korwo no ũmĩone, first of all, okorwo andũ matina note, mbathi ĩyo ĩrakuĩte heads of states ĩna nginya curtains, mbathi ĩyo ĩna nginya charger ya laptop, ĩna charger ya thimũ, na mbathi ĩyo Ĩyo ũronire ndĩrakuĩte heads of state Africa. Aha. Ĩrakuĩte ma president over 500 heads of government and heads of states, eh? Ĩrakuĩte nginya crown prince, na nĩ ũĩ andũ acio matithiaga na ngari cia kawaida, mathiaga na the best and the most expensive of vehicles in the world, luxurious. No rĩu rĩ, ithuĩ tũrona ũguo nĩkĩ na tũratheka nĩkĩ? Tondũ majority of us Kenyans tũmenyerete mbathi cikoragwo nginya na nyenje. Mabathi maya wonaga makĩgerera gũkũ rĩ na Nissan rĩ, truth of the matter nĩ atĩ one, nginya nyĩmbo nĩ cikoragwo thĩinĩ, gũtirĩ dignity wĩ thĩinĩ wa ngari icio, gũtirĩ dignity. Either cirapply Ngongu, cirapply Thika Road, cirapply Buruburu, cirapply nakũ, itirĩ itĩo. Ti ngari ũngĩikara ũguo wĩna meciria, woe karamu wambĩrĩrie kwandĩka maũndũ marĩa ũtarĩ ũreka kana wambĩrĩrie gũthoma. No mbathi ĩno rĩ, mbathi ĩno nĩyo ĩkuaga nginya atongoria ta ma minister, na nĩ ũkuona mũtumia ũrĩa ũratuĩkire prime minister ũretwo Louis Liz Truss. Liz Truss most of the time ona ndũkamuona agĩtwarithia Jaguar kana Range Rover. Of course icio nĩ ngari cia Ngeretha na nĩcio statement ya progress yao, no nĩ ũkuona rĩngĩ na rĩngĩ angĩoya nginya kamaithikiri. Korwo nĩ President Ruto ũraneirwo maithikiri, kana President Museveni, kana President Kagame, kana President Buhari ũraneirwo baithikiri, kana Cyril Ramaphosa mathiĩ ĩngĩrĩ mbara nene mũno gũkũ. But to them ĩyo ti culture ya kũmanyihia. Tũthererie andũ aitũ atĩrĩrĩ, kũnengerwo mbathi rĩ, nĩ ta ũrĩa tũroigire gũkũ, tũroigire atĩrĩrĩ, maminista mothe na andũ arĩa othe marendaga gũthiĩ a thirikari swearing-in ya President Ruto rĩ, mathire nakĩ? Mathire na mbathi. Nĩ kũhũthio mathire na mbathi, maminista mothe tiga head of states a mabũrũri maya mangĩ arĩa mokĩte Kasarani mathire na mbathi, na mathire na mbathi cia NYS, mbathi iria executive. Mbathi icio nĩ ta ĩno ndĩrakwĩra, ĩkorwo ĩ mbathi executive na ndũngĩmenya nĩ ĩraruruma. Ingiuga atĩrĩrĩ, korwo no tũgĩe na itĩo makiuma na kũu African heads of states and governments magĩe na model cia mbathi, tũimprove andũ aitũ transport, barabara, ngari njega, ona iria tũtwarithagia citũ na moko. Ngari njega nĩ heithagia mũndũ dignity, gakari kega kena gĩtĩo na gakari ga gũgũtwarithia onawe ũkaigua wĩ mũgima. Gũikia president ngari-inĩ ici rĩ, ti kũmahũthia. One, mũndũ wothe angĩrekwo athiĩ na ngari rĩ, ta rĩu rĩ, president witũ ena cigana? Nĩ tuga na Ngeretha no oe ithatũ. If every head of government ararĩ na ngari ithatũ rĩ, icio nĩ ngari cigana? 1500. Ndege ta kiugo kũgwetete, private jets, ta rĩu president witũ nĩ arĩ private jet, Air Force One, angĩthiĩ nayo rĩ, na Museveni athiĩ na yake rĩ. I mean, so, shortly tuge atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ ũretwo Queen, na nĩ wega njĩre andũ ũũ, kanitha wa Ngeretha, the Church of England, na nĩguo wĩtagwo ACK, Anglican Church, wambĩrĩirio nĩ monarchy ĩno ndwarĩ kuo, na wambĩrĩirio na ũregani wa king wetagwo Henry, agirĩtio kũhikania tondũ ndũngĩahikirie mũtumia ũngĩ na ndini ĩrĩa yarĩ ho mbere itakũgweta nĩ ĩrĩkũ. Makĩambĩrĩria kanitha ũrĩkũ? Na hau mami witũ arahurũkirio ira, ndĩmwĩte ũguo tondũ akĩrĩ o gũkũ gwitũ Kenya. Mũtumia ũcio arahurũkirio handũ hahurũkĩtio andũ angĩ 26, igũrũ gwakĩtwo kĩ kanitha. Ũmũthĩ ũyũ mbĩrĩra citũ iria ciĩ gũkũ gĩkũyũ-inĩ, ũngĩaka ona kĩoro igũrũ, Nĩ kĩrumi. Ona kĩoro nĩ mũgiro, na nĩ tondũ rĩrĩ nĩ wana ũngĩ tũkoragwo naguo. Mbere nene mũgĩkũyũ ndathikagwo, aca, aikagio kũndũ gwetagwo kĩbĩrĩra, akarĩo nĩ hiti. Arĩo nĩ hiti. Ĩtiguo ũhoro ũcio ũgathi Ũgathira. Ũgathira. Ũhĩndĩ ndũthikaga andũ, mekagwo atĩa? Gũcina. Nĩ gũcinwo macinagwo. Ndĩrenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, na ndaigua wangiri akĩgerera kiugo kĩu na nĩ kĩega tondũ ndĩrakorwo akĩrikia, traditions are very important. Mĩtugo na ũndũire ciĩ bata mũno. Nĩ wega kwĩmenya, tondũ ũngĩkorwo wĩ ũĩ, no ũmenye wĩyũ na no ũmenye kĩrĩa na kĩrĩ, no ũmenye kĩrĩa ũngĩtĩkĩra na kĩrĩa ũtangĩtĩkĩra. Ngeretha ira nĩ ĩratũbundithirie maũndũ maingĩ mũno megiĩ traditions and culture, ũhoro wa kanitha, atĩ no kũgĩe mbĩrĩra rungu rwa kĩ kanitha iria tũthomaga rĩ, ũyũ ũratwĩrorera kameme rĩ, kanitha ĩrĩa ũthiaga Sunday rĩ, ũngĩigua nĩ gũthikio na mbĩa mũthingi-inĩ wa kanitha ĩyo, wathiĩ no ũthiĩ? Awakiuga aĩ kuasa. Ithe matikũrega nĩkĩ? So ask yourself. He hĩndĩ njĩra gũthiĩ bũrũri wetagwo Misiri. Ndathiĩ Misiri rĩ, harĩ nyamũ ciĩtagwo pyramids of Giza. Nona ma pyramid ciakĩtwo mĩaka 4000 mbere ya Jesu gũciarwo, actually mĩaka 5000. Mungu ũcio wonaga ũhana pyramid wakirwo 7000 years ago, wakagwo wĩ wake. Andũ matimenyaga. Ndwakagwo atĩ tourist makonaga. Wakagwo wĩ mbĩrĩra ya gũthika Farao. Na Farao nĩ king na rĩtwa rĩa Egypt. Pharaohs, pharaohs were interred in those things. Miungu. Jesu athikirwo kũ? Mungu-inĩ. Atanariũka athikirwo miungu-inĩ. Na nĩ mũgungo atĩrĩ mwĩrĩ nĩ ũthondekirwo na watuĩka embalm na wathondekwo waigwo handũ. Rĩu rĩ na gwacoka kwaigwo ihiga nĩ ũtirĩte tondũ o ũrĩa twĩkaga mĩtugo itũ ndĩkae kwehera na nyũmba itũ tũkĩmwarĩria ithe rĩu ciaca itiathira rĩu nĩ tũrĩragia haha tũtakũrumwo kana tiguo nĩ tũrĩhotaga gũcira wega ũtakũthecwo ciugo nĩ ũrĩhotaga gũcira so ciaca nĩ irathirire tũtiraria ũhoro wa ciaca rĩu tũraria ũhoro wa culture na culture itũ harĩ maũndũ marĩa maingĩ mũno nĩ atĩ mũgĩkũyũ ndahoyaga irio nĩkĩ tondũ ona ndaimagwo mũgĩkũyũ culture yake noguo nĩguo tũreretwo nĩ amami aitũ nĩ atĩ mũgũnda o ũrĩa ngugĩte ti ngui ũrĩa ĩigana nĩ ũngui ũrĩa ũiga Ũigana. Ona mũgũnda no taguo ti ũrĩa mĩgũnda yaiganaga tene tũtiarĩirwo nĩ mĩgũnda mĩnene kamũgũnda kau kanini rĩ kahandĩtwo kahũa thĩ gũkahandwo mbembe gũkũ bĩnji-inĩ gũkahandwo mĩrĩo harĩa kĩoro-inĩ kana harĩa ng'ombe-inĩ hakahandwo kĩ nyeni na marigũ nĩ twarĩaga na tũkanyua ũmũthĩ tũraria ũhoro wa high cost of living ithiĩte igũrũ twaciaragwo tũrĩ ciana nyingĩ no tũtiararagĩra kana tũkaga gĩa kũrĩa tondũ aciari aitũ marĩ na mũtugo wa kuga ona ũkĩhoyaga indo ciothe ndũingĩ kũhoya irio mũndũ angĩokire na kanyamũ ta gaka akwĩre he mũkibimbo wa mboco nyina wa maina he mũkibimbo wa mboco ekagĩrĩrwo ikũnia tondũ nĩ mũragethete hihi o matirarĩ na gĩa kũge oka kũhoya nĩ arenda ndũma mamũtũmaga kĩanda athiĩ akũre na atige acokia mĩau kĩ tĩri-inĩ mũtugo witũ wa mũgĩkũyũ ti mũtugo wa kũhoya irio na kau no kaũndũ nĩ njĩkũyũ na nda-deviate no nĩ ngwenda gũkaingĩrĩria hau harĩ ũhoro wa mĩtugo itũ Queen aratũraga anyuaga ũtukũ one glass of wine for 70 years na gin mũthenya gin ndikĩũĩ nĩ ndũ tondũ nyua no njigua nyamũ ciĩtagwo gin anyuaga nyamũ ĩyo mũthenya na akanyua ngirathi ya ũtukũ koguo kanitha iria cihenagia andũ kũringa kamwe nĩ ũru ona Paũlũ nĩ augĩte atĩrĩrĩ ona Paũlũ nĩ augire atĩrĩrĩ niĩ ndinyuaga nĩ wega njigue ũguo na ndirakĩhunjia maĩ tondũ ngĩnyua ndibei no ndoiga atĩrĩ ona Paũlũ nĩ augire kamwe ti koru gakĩ Kanda. Kanda koguo ngirathi ĩmwe ndĩngĩgiria ũhonoke kana ũtũre kana tiguo andũ aitũ Ũhoro wa gatiga gwĩkĩra ciugo icio nja nĩgetha ndigatuĩke Kana maina maina nĩ ũrenda gũcokia hau ha gin nĩkĩ ndũrĩ Oh, watigĩra nĩ na nĩ ngwendaga tondũ rĩrĩ, ona ndiũĩ ona ndũĩ Zaki nĩ egũtũteithia- ndiũĩ kana Mũcai nĩ egũtũteithia. Mũcai nĩ egũtwĩra. Mũcai, twethere Mũcai tuone kana egũtũteithia. Nĩ egũtũteithia hau ũguo ha magongona nginya mũndũ ũgwĩtwo Prince Charles atanatuĩka king nĩ athire kũrutĩrwo igongona Ĩni na gatũrũme kerũ mbũri ya rangi wa white Ĩni. nĩ mwerũ ĩĩ gatũrũme kerũ ka rangi ũyũ ka mwĩrĩ ũmwe nĩkĩ nĩ mũtugo nĩ tradition rĩu ya gũthambio ũmũthĩ ũyũ rĩ kanitha iria ciroiga athuri matige kũrĩa mbũri rĩ kanitha iria ciroiga atumia matige kũgũrwo na njohi kana iria ciroiga atumia matige gũthĩnjĩrwo mbũri rĩ atĩ ndũngĩthĩnja ndũngĩgũithia ngoima itĩke thakame thakame nĩ yaitirwo nĩ njĩ uchenzi Nĩ tũrĩmeta matu Okay, nĩ ũguo nĩ ndakĩrĩkia no nĩ ngĩigua ũru Ona tradition ĩmwe ingĩkũririkania rĩ hĩndĩ ĩrĩa queen ahurũkire ona twĩ era ya social media nĩ mathire makĩambĩka kĩmenyithia harĩa nja wa Buckingham Yes, yes, Palace. Palace, yes. Ũngĩrora thikũ ici tene icagi-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kwahurũkaga mũndũ nĩ gwakoragwo na andũ a itũra tondũ ũcio nĩwe mamenyanaga gũkorwo andũ a itũra nĩ mamenyithio na kuma twaingĩra era ya social media Twitter na Facebook na maũndũ marĩa mangĩ nĩ tuonekete gũtiga tradition icio toguo waziri arauga koguo nĩ wega mũno we confine ourselves to the tradition na tuone ona royal family na nĩ family ndongu mũno marĩ ma parish thĩinĩ wa kũu UK nearly in every state Scotland wathiĩ kũu guothe but they are able to maintain their culture, they are able to maintain their tradition, so that's the bottom line twagĩrĩirwo gũthoma na mathiko na igongona rĩa ira na ũrĩa queen okĩte amonĩtwo for the last 10 or 12 days. Thank you, thank you. Tũrĩ cia queen mũno kana mũtugo ũcio ũrorwo baadaye ũramenya gũkĩrĩ andũ ona kĩrĩgano kiugaga kũrĩ andũ motive yao ya Ngai no korwo tio tũkoragwo twĩ nayo koguo rĩu no tũremwo nĩ gũtuĩra andũ rĩngĩ No mũno tũrĩaria kuma ũtukũ. base na ũqueen. Tũrĩaria ũtukũ tondũ twaria mũthenya rĩ no tũkũnyitwo ũru. We'll be misinterpreted. Wakiri nĩ amena andũ aingĩ thĩinĩ wa mbunge. Nĩ wega tũrore ũhoro ũyũ from two perspective, one the political perspective, second the legal perspective. Na ngĩaria la the legal perspective nĩ atĩ tũraria kĩrĩa kĩ on paper. On paper nĩ atĩrĩrĩ, one of the depository cia depositirwo na register of political parties hĩndĩ ĩrĩa Azimio, na no mũhaka tũmenye na nĩ tũkoretwo tũgĩtarĩria andũ haha kũringana na Political Parties Act 2021 amended, hena ngũrani gatagatĩ ga coalition party na coalition of political parties. Koguo nĩ wega andũ manyite ũguo atĩ Azimio nĩ coalition party, political party, na Kenya Kwanza nĩ coalition of political parties. Ũrĩa Kenya Kwanza ĩhana nĩguo NASA yarĩ the year 2017. Ũrĩa Azimio ĩhana nĩ kĩama, it's a body corporate, it's a legal persona, it's a natural person able to sue and to be sued its own capacity, not as less ila criminal prosecution. You lift the veil nĩguo ũhote kũmenya ene kĩama kana no particular wa commit that offense, but in a civil suit ũgũsue kĩama kĩa Azimio tondũ nĩ body corporate, nĩ ta ũrĩa tũngiuga Media Max Network Limited. Koguo no mũhaka tũmenye on paper, tondũ one of the deposit ĩrĩa yatwarĩtwo kwa Register of Political Party, kĩndũ twĩtaga deed of agreement. Deed of agreement yaugĩte atĩrĩrĩ, o ũrĩa waingĩrire Azimio he ũrĩa wagĩrĩirwo kuma, hena timeline na hena time ĩrĩa wagĩrĩirwo kuma kũringana na ũrĩa makĩingĩra. Na ĩmwe yaugaga atĩrĩrĩ, exit clause, no umire Azimio mĩeri 3 thutha wa gĩthurano. That is a legal exit. Na nĩ kũringana ngĩkwĩra haha, ona arĩa maingĩrire Kenya Kwanza maumĩte Azimio apa na kĩama kĩa Mũtua matiaingĩrire Kenya Kwanza legally na me kũu politically. Sometimes nĩ tũremagwo na at least ona twĩna wakiri no political scientist arĩa ũgĩ gũtũtarĩria, sometimes nĩ ũremagwo kũ draw a deal, a line between politics la watho. Koguo ũguo nĩ twamba twacokio twauga atĩ ona arĩa maraingĩra Kenya Kwanza a UDM maraingĩra na magũkorwo marĩ Kenya Kwanza politically na legally they have not exhausted the legal mechanism ya ku exit Azimio, na nĩ kũrona maraji force gũthiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo magoti-inĩ, tondũ yoka nĩ legal argument, they automatically lose. Twaingĩra from a political perspective nĩ atĩrĩrĩ, twarĩkia gĩthurano gĩa 2022 na gĩatangathwo mweri 15, tondũ ũrĩa tugaga atĩ powers attract, arĩa monekire ta matanahota Azimio, he arĩa mahotire kwa gũtuĩka attracted nĩ power ĩno ya ĩno yahota ĩno ya Kenya Kwanza, na makĩoneka ta mathama. Kĩmwe kĩrĩ kĩama kĩa KUP, UDM na MDG ya mũndũ ũgwĩtwo Ochieng, na makiuga ta ma denounce Azimio, na ma denouncire Azimio politically, not legally, tondũ tuga matiahotire ku exhaust the legal mechanism cia ku exit Azimio. Na nikĩo wonire ona tũgĩũka nĩ gũthura speaker wa National Assembly na Senate na majority wa National Assembly maikirie na mwenya wa Kenya Kwanza, tondũ politically maraji associate na kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya Kwanza. Nĩ onire nginya registrar wa political parties akiuga kũringana na watho na ũrĩa tũrera tũrĩri regulator na kũ govern ciama, andũ arĩa mena majority nĩ andũ magwĩtwo Azimio. Na rĩu aya nao marauga atĩrĩrĩ, kũringana na article 38 ya gatiba rĩ, ndũngĩ force harĩa njagĩrĩirwo gũ pay my loyalty. Then tũkĩũria atĩrĩrĩ, kĩũria kĩrĩa gĩkoragwo gĩkũyũrio igoti-inĩ, what supersede gatagatĩ ka article 38 and one of the depository ya kĩrĩa tũguka deed of agreement ya Azimio? Na nĩkĩo ũrona UDM marathiĩ igoti-inĩ. Koguo as we stand, politically Kenya Kwanza mena aingĩ, but legally Azimio nĩ na andũ aingĩ. So there will be there will rise a question between arĩa mena aingĩ legally na arĩa mena aingĩ politically. Koguo hau nĩho tũrĩ. Ĩĩ. Thengiũ mũno makĩria. Na ũguo no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩũrania ũhoro wĩgiĩ trust na integrity ciama-inĩ nĩ ta ĩkoretwo rĩngĩ na banja tũkiuma o kũrĩa kwĩ Jubilee, na rĩngĩ trend ĩroneka tarĩ yo ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũthiĩ na mbere, na tũgũkorwo tũgĩũka rĩwe waziri, na nĩgetha nawe mũrori ũkorwo ũkĩgĩa na kanya ga gũkorwo ũgĩtwĩkĩria mũhwa kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTV Kenya. Ngwĩraga kwarania nĩ kwendana na ũtigo gĩtua cira. Thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo, athiĩ hau na wĩikie mũhwa waku hau, nĩ gũkorwo ngĩmũrĩka marĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtwarĩria. Reke nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Tupike Maize Meal. Nĩ tondũ Ndeto Riko nĩ cenjetie na njĩra nene, nĩ amu kwĩna mũtu ũraruga ngima ĩtarabatara gũtinda ĩgĩgũtera mahinda ma gĩtoero. Ĩ nĩkĩ mũtu wa ngima wa Tupike maize meal ũraruga ngima ĩna cama mũno, nginya andũ makariganĩrwo nĩ gĩtoero. Tupike grade 1 sifted maize meal nĩ hũthũ mũno kũruga ngima na wĩna kĩrĩa gĩothe mĩĩrĩ itũ ĩbataraga nĩgetha ĩkorwo ĩkĩgĩa na hinya. Ngima nĩ ya mũtu wa Tupike. Mũtu wa ngima wa Tupike wonekanaga nduka-inĩ na supermarket hakuhĩ nawe. Ndũgetange ũkĩenda kũruga gakima, ndũgetange ũkĩinũkia kamũtu mũciĩ, inũka na kamũtu ka ngima kana mũtu wa ngima wa Tupike. Maũndũ mokĩo magĩcenjia. Ndagĩka 5 ciũkĩte no wega ngũririkanie, ndagĩka ta 10 iroka nĩ gũkorwo ngĩnengera mũhotani witũ wa kerĩ mbeca, na nĩ ciringi 300,000. Nĩ mũhotani witũ wa kerĩ ũrĩa ngũnengereria thendi icio kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 570 3131, account nĩ mwandĩke kiugo Jaza, wĩkĩre 99, ngũnengere 300,000. Paybill number 570 3131, account nĩ mwandĩke kiugo Jaza, ũgwĩkĩra 99, hatarĩ nganja ũkorwo ũkĩinũka na ciringi 300,000. Ndagĩka 10 ciũkĩte tu tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti, na ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku o tũgĩtwarithanagia ikinya gwa ikinya. Waziri, ũhoro wĩgiĩ trust ya ciama na ũhoro wĩgiĩ ũigĩrĩrĩki na ũgima wa ateti na ciama cia kĩũteti nĩ ũndũ ũrakorirwo ũkĩrehe thĩna thĩinĩ wa ũteti ũrĩa ũrarĩ kuo, na thaa ici maũndũ matironeka gũcenjia. Ndũgamano ĩno UDA, UDM ĩ igoti-inĩ. Rĩu ndaigua wakiri auga rĩu hena maũndũ maita merĩ, hena kĩwatho na hena niĩ ndĩrenda gũkorwo ndĩ kũ thengia ya gũkorwo nĩ njainĩte watho. Ndaiguire speaker auga atĩrĩrĩ, na no wega wakiri nĩ arĩkia. It is a political, is a quasi political, quasi legal affair. Ũguo nĩ kuga nĩ nuthu watho na nĩ nuthu siasa. Ndaiguire speaker auga atĩrĩrĩ, Wetangula na ateti nĩ makĩmenyerete kũrĩa na kũmeria ciugo ciao, atĩ akahũthĩra watho when the matter is brought to him. Ũhoro ũcio warehwo kũrĩ we, akahũthĩra kĩ? Watho. Koguo angĩhũthĩra watho rĩ, nĩ amena arĩa aingĩ mbunge nĩ Azimio. Angĩhũthĩra kĩ? Watho. Watho. No siasa ĩngĩhũthĩka rĩ, arĩa aingĩ mbunge nĩa nĩ Kenya Kwanza, tondũ me align na thirikari ĩrĩa ĩkĩrĩ ho, o ũrĩa ngũkwĩrĩte, tondũ tũtirĩ mĩtugo ya kũrũgama na mĩrũgamo rĩ, tũthiaga kũrĩa rũhuho rũrathiĩ rĩ. UDM major nĩ kĩama gĩa cumarĩ, cumarĩ wa rũgongo. Ũronire kũrĩa thirikari yathiĩ, ũraingĩra kĩ? Ũraingĩra. No cumarĩ ũcio rĩ, warĩ kũrĩa thirikari yarĩ hĩndĩ ĩrĩa Uhuru ararĩ president na Raila arakĩrĩ candidate wa the so called, tukiuga akĩrĩ government candidate, andũ acio mararĩ thĩinĩ KUP taguo KUP na hĩndĩ njĩrĩga West Pokot ndaiguire andũ makiuga nĩ kupe. Kupe nĩ nyamũ ĩrĩa ya ng'ombe ĩtagwo atĩa? Ngũha. Ĩ, ngũha makiuga nĩ kupe, nĩkĩo rĩte thirikari ya West Pokot. Ndaiguĩte iũndũ tene no rĩakĩrĩ itherũ rĩa siasa. KUP yarĩ kuo thĩinĩ na andũ arĩa angĩ othe. Sasa unaona nginya andũ aya mareita independent candidates marauga onao nĩ kĩama, na gũtirĩ kĩama gĩtagwo independent candidate, gũtirĩ kĩama gĩtagwo independent, atĩ ithuĩ tũrĩ independent party. Independent party rĩ, ti candidates a independent, atĩ ithuĩ tũthurĩtwo na kĩama kĩa independent. Gũtirĩ kĩama gĩtagwo independent, na nĩ wega andũ mamenye ũguo. Maina witũ nĩ nguga tũtirĩ mĩtugo na tũtirĩ mĩrũgamo ya kinya nĩ wandandũku wa meciria ma kũmenya what is a political party. Tũtiũĩ na tũtirĩ ũgĩ ũcio, tũtikoragwo na tũtiendaga kũmenya. Ithuĩ tũciragia kĩama no ta nguo. Nĩ kũrigwo kana nĩ kũignore? Nĩ kũrigwo. Ĩĩ, nĩ kũrigwo, ti kũrega, nĩ kũrigwo. Nĩ ignorance, atĩ ta rĩu ingĩkorwo ndĩthurĩtwo na kĩama, hũthĩre example kĩama kĩa PNU, nyambĩrĩrie kwaria ũhoro wa kĩama gĩa ODM kana nyambĩrĩrie kwendia kĩama kĩa Jubilee, on that account alone, nĩ ũndũ wa kwendia cera cia kĩama kĩrĩa gĩtani sponsor gũthiĩ mbunge rĩ, njĩgie kweherio. Ĩyo nĩyo discipline, na discipline ĩyo nĩyo ĩtũragia political parties philosophy, no tũtirĩ gũkũ, tũtikoragwo. Nĩ ũkuona ta rĩu andũ maraingĩrire UDA thaa ici, mambĩrĩria ũgũthiĩ ũguo ũguo ũguo, mwaka ũgĩthira ũmwe, ĩrĩ, ĩtatũ, mambĩrĩrie gũthondeka ciama ingĩ. Wambĩrĩrie kũigua nĩ moiga ĩhĩ gũkũ tũtirona ta tũraiganĩra. Nĩ ũkuona andũ marĩ Jubilee. na nĩ anini magĩkĩra mathiĩ UDA. Nĩ ũkuona andũ marĩ ODM magĩtiga mathiĩ kũngĩ, na nĩ ũkuona andũ marĩ UDA magĩthiĩ ODM. Tũtirĩ mũtugo ũcio wa kĩama cia political party philosophy, na tũtirĩ twahota ku understand. No njĩre andũ atĩrĩrĩ, mwana nĩ kũrerwo areragwo akaigana. Tũngĩaga gũtĩĩa political parties philosophy, naguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mĩtugo na ũndũire wa ciama cia ũteti, tũngĩaga gũcitĩĩa tũtirĩ democracy tũgaka ona ĩmwe. Tondũ rĩrĩ, andũ arĩa matarahota kũnyita difference ya Kenya Kwanza na Azimio rĩ, nĩo maratũrehera mbĩtĩka ĩno. Na tondũ nĩ huhi cigakorwo kuo rĩ, reke ngwĩre ũrĩa magathiĩ, tondũ ndũkĩrĩ cira wĩ igoti-inĩ wa ngirĩra ngĩthitanga. Wetangula akarule Kenya Kwanza nĩyo ĩna majority. Nĩwanyita? Tondũ rĩrĩ, rũnyondo rũrĩa wakĩongire ũgĩkora warutuĩra mata, eh? No rutuĩra mata uge nĩ rũrũrũ. We rĩ, aratuĩkire speaker courtesy ya Kenya kwa Kenya Kwanza. Kenya Kwanza. Rĩu rĩ, ndangĩkĩ overrule kana outrule auge Kenya Kwanza nĩyo ĩkuoya minority nayo Azimio nĩyo ĩkuoya majority. No ũhoro wa ma ũrĩa wĩragwo andũ aitũ, ũhoro wa ma ũrĩa umanĩte na kũrĩ Ngai nĩ atĩ Azimio Party nĩ kĩama, Kenya Kwanza ti kĩama. Nĩwanyita? Azimio nĩ kĩama, Kenya Kwanza ti kĩa Kĩama. Twathiĩ bunge rĩ, itĩ ici cia majority rĩ, na itĩ cia minority rĩ, na itĩ cia chief whip rĩ, ciheagwo party, citiheagwo coalition. Nĩwanyita? No gũthura speaker na deputy rĩ, speaker no athurwo na coalition, atĩ ona kĩama kĩrĩa kĩna andũ aingĩ kĩhotwo kĩage speaker, tondũ ciama ici ingĩ nini rĩ, cithire cianyitana, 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 cirĩ ingĩ ciethana, nginya cia independent metwo merwo ũkai tafadhali mũrũgame na ithuĩ mũhotwo. No kĩama nĩkĩo kĩgiĩ kũgaya itĩ iria ciĩtagwo majority leader, majority whip and their deputies. Na tũngiuga nĩ tũkũhũhania rĩ, nĩ tũkũhũhania na tũkũhũhania mũno, nĩ ũkuona next week na mekũhũhania na mauge nĩ Kenya Kwanza. Ruling ya speaker nĩyo ĩkauga nĩ Kenya Kwanza. No ũhoro wa ma rĩ, ũrĩa ũtahotagwo nĩ riũa rĩgĩthũa rĩ, ũrĩa ũtahotagwo nĩ mbura ĩgĩkĩa na ĩkiura rĩ, nĩ atĩ gĩtĩ kĩa majority leader kĩgiĩ kũheo majority party. Kĩama kĩrĩa kĩna majority rĩ, UDA ĩ namba cigana? Namba 2. Kĩama kĩrĩa kĩna majority gĩtagwo Azimio Party. Kũrĩa mbunge ndaigua makiuga atĩ ĩhĩ, Azimio ndĩrĩ na mũmbunge ona ũmwe. Woi, narĩ koma wakira, narĩ ko wakira, tondũ kũrigwo nĩ kũru na kwĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ ndaigua mũthũngũ akiuga atĩ ignorance is wisdom when not spoken. You might meet somebody, no ũkore mũndũ very ignorant akirĩte, you might think they are very wise, no nginya rĩrĩa, until they proceed and open their mouth. Ingĩhoya andũ matige kwaria maũndũ marĩa mataramenya mbunge, na tukĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, gaka nĩko kaũndũ karĩa ka mũico karekwo ga siasa. Twarĩkia gaka rĩu, tu maũndũ mau ma siasa meke atĩa? Mathire, turute wĩra ũngĩ. Tukorwo tũgĩthiĩ na mbere na waki wa bũrũri. Yes. Thengiũ mũno makĩria, na tũrathiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka ũrĩa maũndũ ma kĩũteti na ũtongoria mathiĩte na mbere na kwĩgariũra, na tũkwamba gũikĩrĩrwo hanini na nĩgetha tũcokererie kahinda gatarĩ coho, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti, kana tũkorwo tũgĩtiriha ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngĩcoka ngũka na mbeca 300,000 kwĩ mũhotani witũ wa kerĩ, kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 570 3131, account nĩ mwandĩka kiugo jaza, wĩkĩre 99, nĩ wĩhotanĩra 300,000. Nĩ 570 3131, account nĩ mwandĩka kiugo jaza, wĩkĩre 99, hatarĩ nganja wĩhotanĩre ciringi 300,000. Tũikĩrie no tũracoka. Ũrerorera Kameme TV. We mwega muno. Mwĩroreri. Mwĩroreri. Ũmũthĩ ndaigua ndĩna gĩkeno mũno makĩria nĩ ũndũ twĩna mũthuri ũgwĩtwo Ngoni wa Thũita nĩ ũndũ wa kũrehe tatua tatu gũkũ. Na nĩ tũkenete ta aciari na community nĩ gũkorwo nĩ mandamanĩte na tatua tatu, na tũgakena nĩ ũrĩa matugĩte andũ a itũũra rĩrĩ. Tukenete muno nĩ ũndũ wa tatua tatu gũka gũtũcerera na gũgĩtũrehera tũindo, na nĩ tũgũkena mũno. Mũthiĩ na mbere na andũ mothage tatua ta tatu. Oro hau andũ ndutagĩra wĩra metagwo tatua tatu magatũnengera matangi mau. Matunengera irio iria murona haria iria tugukorwo tukimondora guku Yego. Tatua Tatu rahisi kama 1 2 3. Aren't you excited for the Champions League, Europa, FA Cup? Gee, every moment from the Premier League, every. Don't forget local, the Ethiopian and Zambian leagues, and the FIFA World Cup. You know what they should call it though? Ah, I've got it. Football's greatest season. Get DSTV so you can drink from every cup that matters in football's greatest season. Only on SuperSport. Ũthaka wa Naikuru ũngĩringithanio na kĩmũtũrĩre-inĩ na nĩũĩ atĩ Naikuru rĩu nĩ city. Kambuni ĩtambũrĩkanĩte under Topsco Brands nĩyo Lesedi Developers nĩ marakũhe mweke wa kwĩgwatĩra broti cia 50 by 100 nĩcio 8 acre Naikuru County iria ũrenderio na thogora wa 350 tu. Broti ici ci mwena wa Mũtaita Jogoo Center mita 200 kuma rami-inĩ na ndagĩka 20 tu kuma Naikuru taũni. Broti ciĩ kũndũ kũhoreru kũndũ ũkwĩyonera ũthaka wa Naikuru National Park. Kuona broti nĩ o mũthenya hatarĩ marĩhi. Ũhoro makĩria tũcerere Naikuru taũni Assumption Center 6th floor. Thimũ nĩ 0703 666 333. Kũbook site visit tũma kiugo Nakuru kũrĩ 23934. We are really happy about what has happened. We have our sponsors. Lotto is with us and they have really supported us. And this is the cross country that we have always wanted to have as an international one. We are really excited. It's good to see the turnout. It's good to see how the event has been organized. And we're hoping we get many more that we can partner with Athletics Kenya, the government, so that we grow athletics from a grassroots to a national level and now internationally. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Kwanyu mũrairie atĩa? Tũrairie thayũ, gũtirĩ wasiwasi. Gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara. Nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ? Mũtu nĩũkinyire 200. Kwĩ kũndũ kũmomborirwo marendia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho. Cemania naniĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma maĩcania nginya mũgono gũkũ Metumi. Kaunti ya Nakuru tuthio na mbere na kunyitanira haha Ndurumeni. Na kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagĩra naniĩ Wahu wa Ngugi. Nakuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niĩ Wainaina wa Kĩarie tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa gatano tũkiururia kwenjera ona kubũ.